Ndumiriri iri ikoretwo ikithiururuka eigime thugunda mabũrũri wa Amerika gwaka kũndũ gwa kũiga keberi-inĩ arwaru a mũrimũ wa ebola a bũrũri wao gũkũ bũrũri-inĩ itigĩte mũingĩ na ciũria nyingĩ igũrũ rĩgiĩ ithabu rĩrĩa bũrũri wa Amerika ũrekĩra bũrũri wa Kenya ona gũtuĩka nĩ ndeto itaumũkanĩtio nĩ thirikari ĩndĩ ĩracirĩrwo nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. Ona gũtuĩka thirikari ndĩbeanĩte ndũmĩrĩri ya kuonania kana nĩ ĩtĩkanĩirie na rĩendekithia rĩa Amerika. Rũbonge rwa kũthuthuria wagĩrĩru wa ndawa na mĩrimũ gũkũ bũrũri-inĩ KEMRI rugĩte nĩ rwĩbarĩirie na macini cia laboratory cia kũthima kũngĩoneka dalili ya mũrimũ wa ebola o ũndũ ũmwe na kũthondeka kũndũ gwa kũiga arwaru keberi-inĩ. We have about 6 high-level laboratories. This virus is handled in what is called a BSL-3 laboratory, a high level. Unlike COVID, which was BSL-2, this one is either BSL-3 or BSL-4. So it's high containment. And we in Cambridge have got 6 of those laboratories from Kilifi, one in Nairobi, 2 in Nairobi, one in Kisumu, one in Kericho. Nĩ ũndũ wa kũthima andũ arĩa maraingĩra mũbaka-inĩ wa bũrũri maumĩte bũrũri wa Congo na Uganda, KEMRI yugĩte iganda cia kũthondeka indo iramathondekera macini cia kũthima gũtigĩrĩra mũrimũ ũyũ ndũnaingĩra bũrũri-inĩ. We are working on testing kits, rapid testing kits that could be able to be deployed to the country at the point of care, so that by the moment it's just some testing done, the moment it's being confirmed, at least the fellows at the point of care could be able to have, and nearly 70% know that this may be this particular virus. Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ ĩtĩtĩrithĩtie gũtirĩ mũndũ wonanĩtie dalili cia mũrimũ wa ebola gũkũ bũrũri-inĩ ikiuga ĩbarĩirie wega kũng'ethanĩra na ũndũ wothe ũngĩumĩria. Kũigwo ũboro wa ebola na nĩndĩrenda kũmenyithia andũ Ministry of Health, especially Public Health, State Department of Public Health, nĩtũnyitĩrĩrĩte mũno kũrĩa mĩpaka-inĩ. Nĩtũrauga andũ nĩmambe screenwe kana mathimwe maũndũ ma temperature makĩingĩra thĩinĩ wa Kenya nĩguo tũkamenya kana kwĩ mũndũ mũrwaru, na andũ arĩa mathiĩte na nja ta ndĩcia nja kũu kwĩna mũrimũ ũcio nĩ ũndũ wa proximity ya bũrũri witũ bakuhĩ na Uganda, na Uganda kuna confirmation, DRC Congo kuna confirmation. Nĩ tũraboya akorwo no thiĩte thĩinĩ wa ndĩicu nĩ wega kwamba kwĩ isolate na kũthiona wothimwe nĩguo one kana kwĩna kaũndũ ũngĩkorwo wĩnako. As a government, as a ministry, we have put all measures in place along our borders. We have put scanners at the airport. We are doing a very serious screening of all passengers entering our country. Gũkinyĩra rĩu bũrũri wa Congo wandĩkithĩtie andũ 105 arĩa monekete gũkorwo na mũrimũ wa ebola na 10 magakua. Rĩrĩ bũrũri tũrigainie wa Uganda wandĩkithĩtie andũ 7 na gĩkuũ kĩa mũndũ ũmwe. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Masi wa Ndia wa Mũrĩithi.